Gwĩka atĩa? No niĩ nĩ Mathaa-inĩ ma thaa 2 rũcinĩ thĩinĩ wa itũũra rĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu. Na mũrurumo wa ngari ĩno nĩ kuonania atĩ meharĩrĩria ma gũthiĩ wĩra nĩ marĩku. No mbere ya kumagara, kiugo kĩa mahoya no gĩa bata ona wĩra-inĩ ũyũ. Na thutha wa mahoya maya, twambĩka thabarĩ hamwe na Michael Kamau ũrĩa ũrutaga wĩra wa kũgucia kĩoro kĩa ihũra kũndũ gũtiganĩte, na ikinya gwa ikinya agĩtũtwarithia ũrĩa ahotaga kũruta wĩra ũyũ ũrĩa wonekaga ta ũtarĩ wa kũgucĩrĩria maitho. Na twakinya ceceni-inĩ ya wĩra, mũtaratara wa wĩra ũkonekana gũbacĩrĩrwo na njĩra nene, ona gũtuĩka mũtararĩko ũrĩa ũtandaga rĩera-inĩ nĩyo njĩra njega ya kwanĩrĩra atĩ kwĩna wĩra ũrarutwo. Kuona ngari ĩno barabara-inĩ ĩthiaga na thimindi nene, hihi nĩ kũhĩkana na mathaa kana hihi nĩ ũndũ wa kĩrĩa ĩkuĩte? Kũringana na Kamau ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra ũyũ rĩu kwa ihinda gatanyihĩire mĩaka 2, ona gũkorwo nĩ wĩra ũtangĩrirĩrio, umithio waguo harĩ mũtũrĩre wake nĩ mũnene. Ta rĩu gwakwa njuge ũrĩa gũikarĩte, nĩ ũngĩthiĩ kũrĩa nĩ andũ wera maikarĩte wega, ĩna nĩ wĩra ũyũ. Nĩ hotete kũrũgamia bamĩrĩ yakwa. Niĩ ndĩna mũtumia ũmwe na ndĩna kana kamwe, na rĩu thaa ici nginya nĩ hotete gũtwara mwana ũcio thukuru. Kwa mũhiano gũkuruhana na gĩko gĩkĩ, thĩna ũmwe gatagatĩ-inĩ ka mangĩ maingĩ marĩa Mũnyaga wa Karanga ũrĩa onake no mũruti wa wĩra ũyũ aratarĩria. Nĩ ũkũigua andũ makĩaria ũru witũ makaiga acio nĩ andũ a mai, maũndũ ta macio. Ũngĩkorwo wĩna ngoro hũthũ rĩ, ona ndũngĩhota kũruta. No tondũ nĩ ũtuĩte nĩ obici yaku, no nginya ũng'ang'ane nao, ũthikĩrĩrie ũrĩa maraiga, ũhoro ũkaingĩrĩra haha ũkaimĩra gũkũ kũngĩ. Na kuona atĩ hena mathĩna mamwe mũndũ atangĩhota kũng'ethanĩra namo kĩũmbe, aruti a wĩra aya nĩ manyitanĩire na gũthondeka sacco ĩrĩa ĩramateithĩrĩria thĩinĩ wa wĩra ũyũ na nginya kũrora mũtũrĩre wa hau kabere na njĩra ya kũiga mũthithũ. Tũkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ njĩra ĩrĩkũ njega ya gũkorwo atĩrĩrĩ mathĩna maya no tũhũrane namo ũmũthĩ na rũciũ rĩngĩ andũ aya aitũ makorwo magĩteithĩka. Ihoya rĩao nĩ korwo thirikari yateithĩrĩria gũthondeka handũ hega ha gũte gĩko gĩkĩ, makiuga ĩno nĩ njĩra njega ya gũteithĩrĩria kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Na ihoya rĩngĩ, Rĩu tũhoya Ngai ateithie andũ mone mawĩra na mone gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, nĩguo wĩra witũ ũhote gũkorwo ũkĩneneha neneha. Wĩra nĩ wĩra, na ũyũ nĩguo uge wĩ kanua-inĩ ga Kamau na Mũnyaga, kuona atĩ haha nĩho mamathagĩra ũboco wao wa o mũthenya. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kang'oki, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Nyambura wa Maina.